ngirimiti ya ũiguano ĩgiĩ wonjoria ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie nĩ mamwe ma marĩa bũrũri wa Kenya wĩkĩranĩire na bũrũri wa Romania icera-inĩ rĩa President wa bũrũri ũcio Klaus Iohannis thingira-inĩ wa iregi. President William Ruto akiuga nĩ ngirimiti gũteithia bũrũri wa Kenya makĩria kĩwonjoria. I have thanked His Excellency the President for supporting Kenya, especially in the conclusion of the Economic Partnership Agreement between Kenya and the EU that will be passed by the EU Parliament and for signature on the 17th of December, where the President of the EU Parliament is coming to Kenya to sign off that agreement that will expand the space for trade, investment, and business between Europe and Kenya, between Romania and Kenya. President Klaus Iohannis nĩatũgĩrĩtie Kenya nĩ ikinyarĩrie kinyũkĩtie rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, kiuga nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mabũrũri mangĩ ma Afrika twacokia maitho thutha hathara ĩrĩa yonekete bũrũri-inĩ kumana na ũcenjia wa rĩera. We want to value the geostrategic positions of Romania and Kenya as gateways, significant gateways for the regional economy. We've also shared ideas on new opportunities to improve the balance of trade and enhance investment between our two countries, leveraging on the expansive space created by the private sector and how we can leverage on the markets that we have in the East Africa. President augĩte mamwe ma morũrũ marĩa mabũrũri ma Afrika maragerera Kenya arĩ ũmwe wamo maumanĩte na mbara gatagatĩ ka bũrũri wa Russia na Ukraine. Njĩra ya mĩario noyo ĩgũteithia gwetha kĩhonia. Mĩthiĩre ya Ruto gũthiĩ gũthomera bũrũri wa Romania nĩ kũhũtha kumana na ngirimiti ĩno, makĩria kũrĩ arĩa mena iroto cia gũthiĩ gũthomera kũu mathomo megiĩ ngerekano na ũthondeki wa thenema. Ngiribu TV njĩtagwo Jenga Wabui.